Kwaga kwa ndaraca ya gũkĩria aikari kuma itũra rĩa Mũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka ya Irathĩro nginya mũrĩmo wa Juja nĩkuo gũcũngĩrĩirie aikari gũkorwo makĩhũthĩra mĩberethi ya maĩ kũringa rũĩ rũrũ rwa Ndarugũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene amu kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ andũ anana nĩ makuĩte thutha wao kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ. Rũĩ rũrũ mwaka ũyũ gũthiĩte andũ anana na twĩna kĩeha mũno tondũ ona rĩu kwĩ mũndũ wĩ rũĩ. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa, thirikari ĩngĩtũteithia atĩa? Thirikari mũtiũke mũigue makaya maitũ. Nĩ tũramenya nĩ twĩrĩirwo, na tondũ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, nĩ tũkwenda kũmenya Njume ĩgĩkinya ũguo gavana witũ oigĩte nĩ gũgakorwo na ndaraca, tuone biũ nĩ tũgakorwo na ndaraca. Arĩa makoretwo makĩhutio na njĩra nene nĩ mĩtino ĩno nĩ anyui a njohi kuma mwena wa Mũnyũ, arĩa mathiaga mwena wa Juja kwĩnyotora na njohi cia ibango iria ciendagio mwena ũcio. Na kuma Koma gũthiĩ Juja mũndũ araringagĩra mũberethi, na nĩ mũberethi ũmwe, na nĩ ũndũ wa mbura kũneneha na rũĩ kũiyũra, mũberethi ũcio ũgathikwo nĩ maĩ. Rĩu mũndũ, andũ arĩa marakoragwo marĩ arĩu, mũndũ agĩthiĩ kũringa atenderũka no gũthiĩ arathiĩ. No njohi ĩno rĩ, ĩkĩmenywo ũrĩa ĩgũgĩkwo. Ta rĩu maranyuĩra o harĩa, ithuĩ ona tugaga nĩ gũtũthekerera maratũthekerera, tondũ ithuĩ Gĩkũyũ wona mũndũ agũa nĩ ithuĩ ta rĩu ũguo nĩguo twĩna ruo rũingĩ, tũhingĩte mawĩra maitũ. Njohi ĩyo ĩragucĩrĩria andũ kũrĩa Juja, ĩyo ĩragucĩrĩria andũ Kĩereinĩ, na gũkũ Mũnyũ na Komo, ũcio nĩguo wĩra tũkũruta. Twĩre security team ya gũkũ Mũnyũ na ya kũrĩa Juja no nginyagia meherie njohi ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩethana na mwĩrĩ wa mwendwa wao hatarĩ na umithio ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ kiumia kĩhĩtũku, ona gũtuĩka mũtari wa ngavana wa kaũntĩ ĩno David Kariuki Ngarĩ nĩeranĩire atĩ thirikari ya kaũntĩ ĩno nĩ ĩgũtũma atubĩri nĩguo methane na mwĩrĩ ũcio. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũgatũmĩrwo divers arĩa magoka maingĩre rũĩ rũrũ macarie Ndung'u nginyagia mamuone nginyagia mamũrute. Agũire Thursday kĩndũ thaa 11 na tũkĩte kuma Thursday, Friday tũgĩũka na tũratinda gũkũ ira na ũmũthĩ twatinda gũkũ. Rĩu no tũhoe korwo no tũteithĩrĩrio ũrĩa my brother angiuma. Gatano twatindire gũkũ na Njuma na ũmũthĩ tũtiraruta wĩra, kwĩna ng'aragu, ĩno nĩ corona, tũtiramenya ithuĩ kũrĩa tũrĩ. Ona kũrĩ o ũguo, Ngarĩ augĩte atĩ kĩrĩro kĩa aikari aya nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na koguo ndaraca ya rũĩ rũrũ nĩ ĩgũthondekwo ica ikuhĩ. Kĩrĩro kĩanyu nĩ kĩraiguirwo nĩ Nyoro, arahũrĩra president thimũ na president aratũhe ndaraca ta ĩrĩa ĩ harĩa Juja. Nĩ mũĩ ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo na harĩa kũringa harĩa Komo na harĩa Ndarugũ. Ndaraca ĩyo ĩgwakwo haha na ĩgoka mũthenya wa Tuesday na gavana nĩ agoka nĩgetha ma launch na ma engineer na gũgĩkinyagia mũthenya wa Juma andũ magakĩrĩra hau maringe mwena ũrĩa ũngĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ gavana wa kaũntĩ ĩno James Nyoro akindĩrĩte mũthĩ wa gatatũ o kiumia ta mũthenya wa thoko Mũnyũ o rĩrĩ ikĩro cia thoko ĩno ciĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.